Thirikari-inĩ nĩ President Uhuru Kenyatta mweri wa Januari mwaka ũyũ na gĩturwo gĩake ta Minister wa ũrĩmi gĩkĩnegererio Peter Munya hĩndĩ ya mogarũrũku-inĩ marĩa mekirwo harĩ ndundu ya maminista. Thutha ũcio akoretwo aikarĩte atekuoneka kũrĩ mũingĩ na ũmũthĩ akunũka ta ikuno akĩanĩrĩra ngari yake njerũ ya kĩũteti kũrĩa eranĩire atĩ bata wake nĩ kũrutĩra andũ a Kenya wĩra gũtarĩ na mũthutũkanio. Ũmũthĩ nĩ twamba kĩondo na kĩondo gĩkĩ twamba no nginya tũgatiriha gĩkĩrwo nganango nĩguo kĩhote gũtũkuĩra kĩrĩa twathiĩ ũmatho wakĩo. We mũndũ wa nyũmba nĩ wega mũno makĩria atĩ mũtumia mũgĩ mũgĩkũyũ angĩkorwo nĩ akũhanda no nginya angĩharĩria atue ngũ ciake wega mũno makĩria acige harĩa mwĩrĩto na iria ingĩ aige itara. Akĩrutũrũrwo thirikari-inĩ, Kĩonjũri arĩ mũteteri mũnene wa mũnini wa President William Ruto na gĩkundi gĩa Tanga Tanga, ũndũ ũmwe na kũregana na kambĩini ya BBI. Ũmũthĩ ũtuoka twambia kĩama gĩkĩ kĩretwo TSP. Kĩama gĩkĩ gĩtagwo TSP rĩ nĩ tũrorete tũkona wega mũno makĩria twahota gũgatigwo werũ-inĩ, tũgatigwo tũrĩ njaga, mbũri igatigwo itarĩ na mũrĩithi. Ĩno nĩ ngari ya kerĩ ya kĩũteti Kĩonjũri ombĩte thutha wa kũnina kĩama kĩrĩa arũgamĩte nakĩo mwaka wa 2013 kĩrĩa kĩoĩkaine ta GNU na akĩrũgama ta gavana wa Laikipia no agĩitwo thĩ nĩ kĩama kĩa TNA kũhũthĩra gavana wa mbere wa kaunti ya Laikipia Joshua Irungu. Na njamba ona gĩkorwo ĩna hinya atĩa ndĩngĩhingĩrĩria irio kwere ike. Nĩkĩo tũraugire mũthuri mũgĩ mũgĩkũyũ Mũembu na Mũmĩrũ nĩ akoragwo na ngo na itimũ nyũmba yake. Kĩonjũri ndarũĩrĩire gĩtĩ kĩa gavana wa Laikipia gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2017, ũndũ ũrĩa aigire waumanire na mũtongoria wa bũrũri kwenda akorwo ndundu-inĩ ya maminista. No itĩna rĩake rĩrĩa President Uhuru Kenyatta rĩtanathira, Kĩonjũri nĩ agũmĩirwo nĩ mathĩna ma ngukumio cia mbembe ministry-inĩ yake ũndũ ũmwe na ũteti na mũtongoria wa bũrũri agĩte mwĩhoko nake na kũmũhamũrithia. Thutha wa gũikara heho-inĩ kwa ihinda, Kĩonjũri nĩ mũcoku na ena uge ũyũ. Na mũtumia mũgĩ mũgĩkũyũ nake angĩona matu matunduĩria nĩ oyaga karutungu akaiga wega ka gũkararia mwaki. Nĩ tũĩ wega rũgano rwa itungati iria ciathire gĩthaka mau nĩguo ithuĩ tũkona wĩyathi witũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Ikinya rĩrĩ rĩake rĩũkĩte thikũ igĩrĩ tu thutha wa mogarũrũku ma kĩama kĩa Jubilee kũrĩa mũmbunge wa Kipipiri Amos Kĩmunya aratuirwo mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ thutha wa Aden Duale mũruna wa hakuhĩ wa Ruto gũikio nja. Ũmũthĩ kĩama gĩkĩ gĩa TSP kũrĩa ingĩ magũkinyĩrĩria mũno makĩria, no niĩ ndĩrona kĩa mũico kĩa gũgakorwo nĩ kĩongo na itimũ rĩa rũrĩrĩ. Ngĩribotera Kameme TV, Njeta Gĩtaũ wa Wanjikũ. Nĩ ngatho mũno Gĩtaũ wa Wanjikũ na riboti ĩyo ya Mheshimiwa Mwangi wa Kĩonjũri gũkunũka rĩngĩ na kĩama gĩa ũtungata, kĩama gĩa The Service Party. Nakĩo gĩikaro gĩa gũthikĩrĩria cira wa kũhagũrwo kwa gavana wa kaunti ya Kĩrĩnyaga Anne Mũmbi Waigũrũ nĩ kĩraingĩrire thikũ ya kerĩ harĩa ciũria ngũrani ciĩgiĩ ũheani mũru wa kandarathi oro ũndũ ũmwe na ũbuthu ũrĩa ũrĩ kaunti-inĩ ĩno ikĩyumĩria na njĩra nene. Abitha wa rũhonge rwa ũgũri wa indo thĩinĩ wa kaunti ĩno Carlos Otieno nĩ ararĩ na ihinda iritũ gũtarĩria ũrĩa imwe cia kambuni iria ciaheirwo kandarathi thĩinĩ wa kaunti ĩyo gũkĩrĩkana imwe cia kambuni ici nĩ cia aruna a hakuhĩ a gavana Anne Waigũrũ. Of the governor's response. Yuma thikũ ya kerĩ ya gũthikĩrĩrio gwa cira wa kũhagũrwo kwa gavana wa kaunti ya Kĩrĩnyaga Anne Mũmbi Waigũrũ, ũmũthĩ aira ake magĩkinyia mbere ya kamĩtĩ ya andũ 11 ya senators kũmũtetera. The tender committees in that particular tender. Through the chair, council, let me confirm to you these are chairpersons. Who are the chairpersons? Who is the chair of that tender committee? Are you looking at the same document that I'm looking at? Please clarify because Umwe wa arĩa mekinyirie mbere ya kamĩtĩ ĩno nĩ abitha wa rũhonge rwa ũgũri wa indo kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga Carlos Otieno ũrĩa wĩkorire aceki akĩendwo atarĩrie ũrĩa imwe cia kambuni iria ciandĩkithĩtio rungu rwa aruna hakuhĩ a Waigũrũ ikoretwo ikĩheo kandarathi cia mamirioni ma mbeca hatarĩ kũrũmĩrĩra mĩtaratara ya kũigana. And he went on to give a professional opinion in that respect and confirming that the company has experience of 5 years and 3 years audited accounts. as a joint venture, yes. Give us the joint venture agreement. Did you attach it in your agreement, in your documents? Did you attach it? Did you not attach?
It is not among these. Has your professional opinion captured that scenario that it is bidded as a joint venture entity? Has it captured? No, it doesn't. Ihinda-inĩ rĩu ũbũthũri ũkoretwo kaunti-inĩ ĩno no ũthire na mbere kumbũka gũkĩrĩkana Waigũrũ akoretwo akĩiga thiriti yake kamĩtĩ-inĩ ya ũgũri kaunti-inĩ ĩyo arĩa makoretwo makĩmũteithĩrĩria ũheani-inĩ mũru wa kandarathi. The information we have is that the tenders were supposed to be awarded to those who had registered their companies 5 years before, or even more than 5 years before. But it is clear here that the tenders were awarded to Velocity. Velocity was registered in 2017, the year 2017, and the tenders were awarded in the year 2018. This is the allegation made in the petition against the governor. The governor has violated Section 46 of the Public Procurement and Disposal of Assets Act 2015 by usurping the powers of the accounting officer in establishing an irregular tender evaluation committee. And I wish to pose the question to you, is that correct? Chair, that is not correct. Kĩũria kĩnene nĩ kĩyumĩririe kĩgiĩ ũrĩa Waigũrũ ahotire gũthiora guoko gwa kamĩtĩ ya wandĩkani kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga na makĩandĩka wĩra Pauline Kamau ta mũrũgamĩrĩri mũnene wa mĩbango kaunti-inĩ ĩyo atarĩ na maratathi o mothe ma kuonania nginyagia gĩthomo gĩake. I want to put it to you that you have lied before this committee that Pauline participated in only 2 tenders from earlier submissions. Chair, I want to clarify that. I'm not a liar. I explained it is a evaluation committee meeting, and one appointment can have several tenders in it. So I clearly said evaluation committee meetings. Council. So what exactly are you saying? Are you saying that Pauline did not participate in the 2 tenders as you said, and that our evidence shows you that she participated in several tenders, and that those tenders she participated in are questionable? Wakiri ũrĩa ũrũgamĩrĩire mbunge ya Kĩrĩnyaga Ndegwa Njirũ akiuga Waigũrũ ndabatiĩ gũthiĩ na mbere gũtungata ta gavana wa kaunti ya Kĩrĩnyaga kuona wĩira ũrĩa ũtemanĩtio mbere ya kamĩtĩ ĩno ya Senate ti wĩira mũhũthũ gũkũ akĩmoria metĩkĩre gũtua cira na kĩhoto. Muthi wa gatano ni muthi ugakorwo wetereirwo na kinyi kuona niguo mbunge ya Senate ikagia na gĩikaro gĩa senators othe kwambĩrĩria thaa 8:30 na niguo magakorwo makĩmũrĩka riboti ĩrĩa gatemanio nĩ kamĩtĩ ĩno ya senators 11 na korwo kamĩtĩ ĩno ikauga Waigũrũ ndarĩ na mahĩtia mothe kũhagũrwo gwake nĩ gũteanĩrio gũgateanĩrio. No angĩkorwo kamĩtĩ ĩno ikauga Waigũrũ arĩ na mahĩtia kũhagũrwo gwake nĩ gũkindĩrwo gũgakindĩrwo ũndũ ũrĩa ũgakinyanĩrio kũgerera kura iria igaikio nĩ senators othe. Hau niho heragwo moto umewaka Kĩrĩnyaga na moto unazidi kuwaka mwena ũcio wa Kĩrĩnyaga. Watho wa kũraihanĩrĩria mathukuru-inĩ nĩ kĩbarũa kĩritũ kũrĩ thukuru nyingĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Ũũ nĩ kũringana na Minister wa Gĩthomo Professor George Magoha hĩndĩ ya icera rĩa kũnyabara ũthondeki wa irembeko kĩganda-inĩ gĩa Kikotech kĩrĩa gĩkoragwo kaunti-inĩ ya Kitui. Magoha oigĩte kwahota gũkorwo na ũritũ wa kĩrathi kĩmwe gũkorwo na arutwo 15 nginyagia 20 amu gũtirĩ na irathi cia kũigana harĩ gũthingatithia watho ũyũ o tũrĩa tũratarĩrio nĩ Mũringi wa Ngure na ndeto makĩria. That the Ministry of Education shall announce the new school calendar by the middle of August. Thukuru cia kũhingũrwo mweri-inĩ wa kenda kũringana na mĩario ya mũtongoria wa bũrũri. The Ministry of Education, jointly with the Ministry of Health, issue and publicize guidelines on a gradual and progressive return to normalcy in the education sector by the 3rd term.
no kiuria kinene gikoretwo ari ni ikira iriko irabatarania niguo gutigirira ciana itiri ugwatini o wothe riria iri thukuru hari kurwara kana kugwatania homa ya coronavirus. Akiaria hindi ya kunyabara mihango ya utumi wa turebeko kabunini ya Kikotech kaunti ya Kitui, Minister wa Githomo ni ataririe makinya maria mendekithitio ni Ministry ya ugima wa mwiri. We have been advised by the Minister of Health that a class should have between 15 and 20 children. And therefore, you know and I know and everybody knows in this country that is going to be a challenge. No ona kuri uguo Minister Magoha ni ataririe uritorio riho wa gukinyaniria mendekithia macio kuria augite thukuru nyingi itire na uhoti wa kuhingia watho ucio indi akoria thirikari heane irebeko itanyiheire igire kuri o murutwo. The mask is the one that must be worn. There's no negotiation about this, and that's why in order to give children 2 masks we need to produce about 24 million. If we were to say, okay, let the tendering system take it, we shall be happy that people are making money, but so much of that money will also get lost because the government will not get value for money. Magoha athiete na mbere na gutariria arutani magakorwo makihingura ciumia igiri mbere niguo makorwo makiamukira mathomo makwigitira kumana na homa ya coronavirus. There are thermograms which are not expensive, which we hope a school will have several, so that you are able to pick, and the teachers will be taught how to use this, so that you are able to pick a child with fever, can be isolated, and you check it could still be malaria or any other condition. Turebeko tu tugukorwo tugithondekerwo guku bururi-ini ni kabuni ya Rivertex na Kikotech o undu umwe na ruhonge rwa yuthi rwa guku bururi-ini na tukinyio thukuru-ini ciothe muira mathomo mambiriirie undu uria gavana wa Kitui ekirite mukonde. We have good quality in Kikotech. We also keep not only high standards, but we also keep the numbers that once orders have been made, we make sure that they are finished on time. Gerifo Tera Kameme TV, Jetagwo Murige Wagure. Ngatho muno Murige Wagure na riboti yo na makinya macio marakinyukio ni county government kana thirikari ya county ya Kitui gukorwo magithondeka irebeko kuri ciana cia thukuru. Riu reke turore uria maundu maikarite thiini wa sector ya ugima wa mwiri, especially uhoro wigie kurwa na murimu wa COVID-19 uria uthiete gutindika na mbere bururi uyu witu wa Kenya kana gutindika bururi uyu witu wa Kenya kuringana na riboti ile turaheirwo ya mathaa 24 gwikinyiria muthenya wa ira hari andu 4,859 acio nio marathimirwo haria kuronekanire andu 250 mena virus ino ya corona. Leu namba ya andu aria mathimitwo thiini wa bururi uyu witu wa Kenya ni andu 151,396 na riu andu aria makoretwo mena virus ni turakinyirie riu andu 5,206 andu 5,206 ni kuringana na riboti iria irarutirwo ni Dr. Mercy Mwangangi muthenya wa ira. Hari cases icio 254 cia muthenya wa ira, Nairobi irakuite andu 127 aria mena virus. Mombasa County irari na andu 36, Migori andu 29, Kajiado andu 22, Kiambu andu 12, Busia andu 9, Uasin Gishu andu 5, Murang'a andu 3, Machakos na Kilifi andu 2 o county, Nakuru, Siaya, Taita Taveta, Garissa, Isiolo, Kakamega na Kisii o mundu umwe o county ni icio ndagweta. Uguo niguo maundu marahanaga kuria mwena wa Mombasa tukirora sub counties iria irari na cases cia coronavirus. County ya Mombasa kurari na cases 36 iria iraumite. Mvita 11 andu 11, Jomvu andu 8, Kisauni na Likoni andu 5, Changamwe andu 4, Nyali andu 3.
Cases cia Kiambu 12 iraumite Thika na Kiambu Town haria kurari na cases 4 Thika 4 Kiambu Town 4 na kuria mwena wa Kikuyu andu eri Kabete na Juja o mundu umwe niguo maundu maraikarite. Bas na counties cia Nairobi ni tugukorwo ngikukumenyithia onayo Nairobi uria iraikarite kana sub counties cia Nairobi. No riu kahinda-inĩ gaka ndenda gukuririkania angikorwo ni ukwenda gukorwo githoma ngatheti yaku ya People Daily. Ngatheti ino ndurikoragwo ukiumagara guthie kumietha kana ona ningi kumieterera mukira-ini wa bara uria urikaga ni kukumenyithia ati ngatheti ino i thimu-ini yaku na kumiruta urahura *550*4# *550*4# warikia gwika uguo bas ino ngatheti na no ciringi 10 peke yake. Gutire app wagirirwo ni gukorwo ukihuthira, gutire registration kana gukorwo ina data gukorwo ukihuthira, hapana, no kuhura *550*4# warikia gwika uguo ino ngatheti thimu-ini yaku ugakorwo ukimenya maundu megie wonjoria, megie uteti, ugima wa mwiri, oro wigie mathako, imenyithia ciothe iria ingikorwo igiguteithia muturire-ini. Njokere ni *550*4# ugakorwo wina ngatheti iyo. Na riu kahinda-ini gaka reke turore maria me ngatheti-ini ici cia muthenya wa muthi. Ndina ngatheti ya People Daily, Daily Nation na ngatheti ya The Standard. Na Mheshimiwa Anthony Konya kuma township ya Kiambu Township niwe tugukorwo tugitirithania nake uhoro-ini wigie magatheti. Mheshimiwa, uhoro waku na Kiambu kwero atia? Ni kwa muno Njogu, rucini rwega tucokerie Ngai ngatho ni undu wa kiheo kia muoyo na Kiambu ni kwega kwina thayo ona gwakigwa kwina cases Kiambu town cia corona no turathie Ngai atuteithitie, turathie na mbere gukigitira, kuiga distance, gusanitize, gwikira mask, maundu mau mothe gukire kwega Kiambu tukuru. Uhoro wigie county nayo ikarite atia? Maundu no marathie na mbere oro wega, especially mahinda-ini maya maritu ma COVID-19? Reke njuge turageria haria othe tukuhota. Njuge ira ni turahitukirie budget ya mwaka wa 2021 2022 2020-2021 ni turahitukirie budget ira na Kiambu maundu megie covid ni turageria kuhe andu itu irio kuna tungihota, kuma face mask kuna tungihota, kuhewa uteithio. Ketuge as a county tutiekite uru na horo wigie itanda iria tweragwo ni twi hakuhi gukinyia 300 kuona ni twa isolate thibitarĩ ya Tigoni ituike niyo isolation center itu kana kuria turi twaraga andu itu a covid. Koguo in terms of maundu magie covid ndirona tuthiete uru, ndirona tuthiete wega. Kiambu ni koretwo igikaya ni uhoro wigie barabara. Kiambu ni koretwo na gathina ga tubarabara, especially ona he kabara gaku gagutindikaga muno na tubara tungi twa Mheshimiwa Muvia tukuria kawaida. Thiini wa budget ino murahitukirie ni muragwetire cia bara? No horo wa bara ni mugwete na njira nene muno na ndambe njuge undu umwe ni turahitukitie supplementary budget iria twirigite gwika ni turahitukitie mbeca cia emergency tondu barabara iria thukitio ni mbura muno. Koguo he kundu kurabataraga ati he handu hena irima rigubatara guitwo maramu kana rigwenda guitwo mahiga kana ki. Njuge uhoro ucio ni urahitukire ira na contractors acio ni maraheirwo wira ucio ira. Icio ni cia emergency kuria kurari kuru muno kurathukitio ni undu wa ingo na kurahirite. No budget ine no eje ni kwira mbeca nyingi muno makiria ma milioni 600 cia barabara peke yake na kuguo ndia menya barabara ni guko igithondekwo. Ta riu gwakwa barabara yo ndira menya urenda kugweta ya Thindugua turameheire no actually barabara turacire kindu bilioni 1 billion barabara ciucika tondu ndia menya milioni barabara ta Thindugua turameheire milioni 300 gwikira rami no already na contract ya maramu na leso ne heane kugo contract ndia menya kwa githii site any time but in the next financial year ni heto bea cia rami na bara ni heto wa mbere for the first time Kiambu turekire kindu gitagwo budget program based. Oni kugati budget hiyo ina program cia award. Na kunde kuwa bara sio gata ka MCAs na governor, but this time round twina budget irahutia award na project ile sio the Mheshimiwa award ya mwa proposete na ile cia priority sio the njikire budget ine kwa kindu kia tura hope neti nitukwata ku raise revenue enough ngetha tuhote gwika supplement budget hiyo na tuhote nayo national government ito ya besa iria yagu nugutuhero mwaka na gatuheaga in time nitukuhota kuruta wira ucio. Well done. Na ne gatho kuri county assembly ya nyu ni undu wa kuhiuha na kuhitukia budget yo nigetha Wanjiku akorwo agiteithika. Reke twambiririe na ngatheti ya People Daily, uhoro uria ikiriire uritu iroiga ati
mundu gwitwo George Magoha ni arario ni mutwe na ndarario mutwe ni hangover kana kindu kingi ni uhoro wigie uria thukuru igukorwo ikihingurwo. Ngathĩti ĩno ĩgĩtarĩria ndeto ĩno nĩ ĩroiga atĩ thirikari ĩhanyũkanĩtie na mahinda nĩgetha ĩkorwo na mũtaratara ũrĩa wagĩrĩire gũtigĩrĩra atĩ arutwo arĩa megũcoka cukuru mweri-inĩ wa September nĩ megũkorwo makĩgitĩrwo kumana na mũrimũ wa COVID-19. Mũthenya wa ira Cabinet Secretary wa Education we Professor George Magoha nĩ aroigire atĩ ena thĩna mũnene makĩria nĩ ũndũ ũhoro wĩgiĩ kũhingũrwo gwa cukuru gwa kahinda ka mĩeri ĩrĩa ĩroka, harĩa aratarĩria atĩ ũhoro wĩgiĩ gukorwo na maski milioni 24 ona ningĩ uhoro wĩgiĩ gukorwo kĩrathi kĩna andũ 15 nginya 20 no kĩama kĩringĩkire o ta ũrĩa ngathĩti ĩno ĩroiga, na agakiuga ĩno nĩ challenge ĩmwe nene mũno kũrĩ thirikari. Ona ningĩ nĩ maroigire atĩ no nginya o thukuru ĩkorwo na thermogans kana macini ya kũrora thermometer nĩgetha ĩkorwo ĩkĩrora kana kũrora temperatures nĩguo arutwo makorwo makĩrora. Noguo nĩ ũritũ mũnene bwana Ikonya mathukuru gũkorwo makĩhingũrwo September. We ũrona thirikari yagĩrĩirwo gwĩka atĩa ũngĩheo kamweke kau ũmĩtare ũrĩa arutwo megũcokereria kana nĩ kuga reke andũ magĩikarange mũciĩ? Wambere njuge we are not going to play games na ciana citũ. Right. Risk mũtũrĩre ya ciana citũ. Ũrikane harĩa tũrĩ COVID nĩ kwamba tũrambata. Na nĩ tũrerirwo atĩ tũgũkorwo tũgĩkinya peak ya rise ya COVID by September, harĩa tũrenda kũhingũrĩra thukuru. Nyambe njuge gũtirĩ mũciari wĩ tiari gũthiĩ gũthaka na mũtũrĩre wa mwana wake. Nĩgũkũhe example nĩgetha tũreka kana ũhoro nĩ practical. Ndakona ndari na mũthuri wĩtagwo Francis Mukiembe. Francis Mukiembe nĩwe chairman wa Kiambu Primary. Primary ya Kiambu ĩna arutwo 2,224. That is Kiambu Primary. Irathi kuma class 1 nginya class 8. Kirathi kĩrĩa gĩ ciana nini mũno gĩ ciana 60. Na nĩ waiga atĩ kĩrathi gĩkorwo na ciana 15 nginya 20. Ndirenda gũkwĩra ona ũngĩmabanga kĩwanja gĩa Kiambu Primary gĩkatu ũtue nĩ kĩrathi. It is not practical. Maũndũ Magoha araiga nĩ maũndũ impossible, nĩ maũndũ practical, nĩ maũndũ marabatara kĩama, ũguo ngathĩti ĩraiga haha. Koguo nĩ ngwĩciria atĩrĩrĩ, toguo nĩ ngwĩciria ũhoro wa gũ-contain mũrimũ ũyũ ciana citũ irio mũciĩ nginya hingo tũgakinya handũ tũkamenya atĩ no menye atĩ gũtũraria ũhoro wa ciana nini. Kwĩra mwana mũnini arĩa me mĩaka-inĩ yao ya gũthaka ũngĩkorwo nĩ mateaga burana nĩ mask ategũte ĩyo mayũndũkaga atarĩ burana na maũndũ mau mangĩ mothe. Koguo reke njuge practically ũrĩa Magoha araiga ti ũndũ ũngĩhanĩka na ti ũndũ ũngĩhotekeka. Niĩ nguga twĩhe time nginya hingo ĩrĩa mũrimũ ũyũ ũgakinya handũ tũkũhota kũ-manage na tũhote gũtigĩrĩra atĩ no tũcokie ciana citũ thukuru. Tondũ ona tũtanakinya haha tũtaragera mũrimũ ũyũ tũra-complainaga ũhoro wa mathukuru maitũ, tũga-complain ũhoro wa gwaka irathi, tũtirarĩ na mbeca cia gwaka irathi, tũga-complain ũhoro wa atĩ infrastructure ti njega thĩinĩ wa kĩrĩa wa thukuru. Koguo ũhoro wa kuga atĩ nĩ tũgũcokia ciana thukuru Njogu kũrĩ nĩ ti practical ũngĩnjũria. Haya, ũguo nĩguo maũndũ maikarĩte na ndeto ĩno nĩ njũĩ no ĩgũthiĩ na mbere na kwarĩrĩrio. Nĩ njũĩ anyiti itemi thĩinĩ wa sector ya gĩthomo nĩ megũkorwo makĩrora ndeto ĩyo. Ndĩrenda twambe tũrore maũndũ marĩa me ngathĩti-inĩ, tũcoke nĩ he ndereti tũkũingĩra na tũmĩarĩrĩrie na njĩra ndikĩru, especially maũndũ megiĩ ũteti macio rĩu nĩ tũrĩcokereria na njĩra ndikĩru makĩria. No rĩu ningĩ tũgĩthiĩ karatathi ga kerĩ, kamĩtĩ ya kũrũa na ungumania gũkũ bũrũri-inĩ rĩu nĩ ĩratuĩria ũhoro wĩgiĩ mbeca makĩria ma bilioni 6 iria cingĩkorwo atĩ nĩ ciekĩrirwo thogora wa indo nĩ kamĩtĩ ĩrĩa ĩkoragwo kana nĩ kambuni ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩrũgamĩrĩra indo cia mathibitarĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩyo KEMSA. Ngathĩti ĩno ĩroiga mũthenya wa kerĩ kamĩtĩ ĩno ya kũrũa na ungumania nĩ yathire mawabici-inĩ ma KEMSA na ĩgĩthiĩ maita merĩ thutha wa gũtuĩka atĩ mũrũgamĩrĩri mũnene John Manjari Mwangi nĩ aregire gũkorwo akĩneana documents 15 iria ironekana nĩcio ciagĩrĩire gũkorwo igĩtuĩrio ũhoro-inĩ wĩgiĩ ungumania ũrĩa ũreyumĩria. Ngathĩti ĩno ĩratarĩria atĩ mwandĩki mũkaru wa kĩama kĩa marĩgĩtarĩ gũkũ bũrũri-inĩ KMPDU nĩwe Chibanzi Mwachonda nĩ aroigire mũthenya wa ira atĩ aruti a wĩra maraheo indo itarĩ na ikĩro iria ciagĩrĩire, ona face mask, ona ningĩ kana nguo iria cia kwĩgitĩra kumana na corona
corona iria iratumire marigitari thiini wa thibitari ya Kenyatta National Hospital makorwo magicirega. KEMSA nayo ni anjia kumurikwo uhoro-ini wigie kuheana indo itari na ikiro na gugatuika ati ne ungumania uria urakinyia o hakuhi ciringi bilioni 6 uria bwana Ikonya uratwirio. It's really unfortunate that no tukorwo tugithaka na miturire ya andu na andu no makorwo magikashin hingo no ya hingo andu matete mawira mao hingo ra bururi urugamite no gatiha economically ati kuri andu no marathondeka mbeca no horo cio ungithoma rogoro ru ni ukuona one of the things iratuma madagitari tondu tuthigite na cases cia ati ru madagitari ni mararora murimu wa corona muno na mararora ni tondu indo iria magurirwo cia kumagiririria kunyitwo ni murimu ni substandard na koguo makareherwo mask tari njega makarehero PV tari njega koguo ni kuga ati akihandu murwaru akarwara na indo ici procure tondu ndirona maguo ni kuhe mask ta 10 o wiki no ndirona uria mask ici procure kakoto ni kamwe ka mask kara turagura 1,000 na guku supermarket ini na chemist ini thirikari iragura 4,000 na ndi locally manufactured uguo kaguo no kukenera ithi akiuma guku nigetha andu mahonie nda ciao nigetha andu mahonie ngaragu yao ya kuia. It is unfortunate na jigo habere joguni ati mundu wothe ukuria mbeca cia corona ni mugwatene kirumi wena ciana ciake bamenya batikahonie ni mbeca icio tondu bururi ni gutihoratiha andu ndu thina mai naguo andu engi ni mahijire mawira andu matirahota gukorwo ati nginya irio cia kuria ni kuheo maraheo mawira maijite irabu ni maciahijirwo na kindo gukorwo ati riu endawe ni kwihoni urehunia na ni mbeca urathondeka no horo ucio. It is unfortunate na nguga EACC ndigatigithirie andu acio a KEMSA itigire ni yakinyira uhoro ucio nginya gaturi na gutigirwo ati andu aria manyitikite na uhoro ucio ni megutwarwo thiini uguo ni gwijua njogu. Aya iyo ni maundu maria turarora thiini wa bururi uyu witu wa Kenya na Treasury kana ministry ya kigina ni ramakiria abunge riria marokire na supplementary budget mwaka utanathira kuratuika mutongoria wa rege Amos Kimunya ni aratengemanirie mbere ya bunge mitaratara iria arenda ikorwo ikirugamirirwo thiini wa budget mwaka wa thirikari uria urathira June 30. No speaker wa bunge niwe Justin Muturi ni aroririe kiuria niki kiratuma ministry ya kigina ikorwo ikineana supplementary budget wiki imwe tu mwaka wa thirikari utanathira. Gatheti ino iroiga ati Muturi arerire Kimunya gwiciria Treasury na ngwioka Treasury ni ramenya ati tutigetie thiko 7 tu nigetha mwaka uyu wa thirikari ukorwo ugithira. Thiini wa supplementary budget ino Treasury ni irenda kana Treasury ni irenda ciringi bilioni 2 kuma kuri budget nyodo wa testing kits na face mask indo ingi ona ningi gwagituika ati mbeca ingi itanataririo makiria ni ciake ni ciringi bilioni 1 na milioni 800 iria iranengerwo ministry ya kigina na nyodo wa mugithi uria uretwo Nairobi commuter train na ciringi bilioni 1 iria iranengerwo ministry ya ugitiri nyodo wa machine cia ukinyaniria ona ningi cia surveillance niguo reka niki giki kingituma handu ha meterere thiko 7 makorwo makihiuhia budget yo manengerwo mbeca. Ndireciria atiriri uria thirikari njireka ni ati tondu mwaka ni kuhingura hingura tigitie thiko nini muno bangieterera turuge mwaka meke supplementary budget kwi budget iria main iria kuhitukio tondu kuga mwike supplementary budget kwi budget iria ya tene wabe thirikari njogu supplementary budget kuhituka ni process tondu unless thirikari enda ku bypass process iyo yothe tondu idea ri hingo ria kwagera budget proposals through a supplementary budget committee iria relevant no nginya cikare thi okorwo ni horo ucio committee ya health kana committee ciothe based on ura budget yoka nigetha marore maundu maria maritio ma department ini na mete CC uria in charge kana mete minister uria in charge nigetha agerie kwaria uhoro wa budget iyo na mahote gukorwo makiguithania ni koguo hatire na time ya gwika uguo unless maenda kugera njira cia Google na bunge ndego no kwege uguo this time na ningi treasury kuringana na tuyo mbeca ya approve gwo igathi gwa control budget na mundu mothe bunge committee zigaikara thiri ba consider supplementary budget iyo ri igatwarwo committee ya budget ri maka retreat kwandika report ri makarehe report ri bunge gaikara thi kurora report iyo ri neka hitukia ri tutigaritie thiko icio gwiciria no cio ndu wa guthekwo na gwiciria nikio urona muturia kiugo uguo tondu ti practical njogu koguo ni njiuga ongikorwo hena need ya gwika uguo we vanilla few days
to the turn of the year. Koguo mwaka wa financial year ya turn, they can now do a supplementary budget. No ndikana ne ya gatano thirikari ina propose gwika in this financial year. Watho uheanite ithathatu but so me within watho-ini but gutire na time ya kuhota gwika uguo. Koguo ni njima ingiuria korwo no meterere mwaka utani make supplementary budget ya budget ino ira approve ya the next financial year. That will make some more sense. Lake tũrĩkie na ndeto ici cia maundu maya marehetwo ni COVID-19 na maria mangĩ tukirora rugano rwe karatathi ga kenda haria ene irabu kuria kaunti ya Murang'a ni marathaitha thirikari imahingurire biacara ciao nigetha mahote kurugamirira miturire yao. Ene irabu amaroiga mieri na kumarira thirikari ogire kuhingwo riu ni makoretwo na hathara nene makiria. Matongoretio ni Simon Njoroge uria niwe muikariri giti wao ni aroigire ati ene irabu ici ni mahota gukorwo magitagwo tondu ni makuite maroni ni undu wa guthondeka kurugamira irabu icio. Ningi no marathi na mbere na kuriha rent ya irabu iria itararuta wira. Aya ihinguro kana itikahinguro no tutimiendete twina ekata tikanirie ndu mwe ugikorwo mundu uthiangaga no wonaga ati njohi no inyuagwo no muthiu andu no mari njira cio cia kwetha njohi na kuminyua. Koguo issue ya kunyua njohi does not arise. Aria manyuaga no manyuaga. Koguo andu aya kiria mara plead ni ati tondu ni biacara marutaga cia kwendia njohi handu henyu uguo nyuagwo na ku mikira-ini na ki metikirio nigetha no mone kindu gia kukiriha nyumba cio. We agree ati andu acio ni agree na ndagwirire muthenya ungi twirigite kwe airitu ria maruta wira irabu-ini irio tondu gwake hingirwo. Koguo ni njuga korwo ni mitaratara protocols define cio irabu ingihingurwo ni ndingikona problem nigetha tondu njohi no iranyuo njogu na tunjikate andu amanyuaga no maranyua. Koguo ni njuga protocols ithondekwo ciao uria mekuhota gucoka biacara-ini. I would have no problem wa biacara kuhingurwo na andu acio irabu kuhingura na kwendia njohi as long as protocols ni define nigetha tukiavoid murimu uyu. Aya lake riu tukigarurukire maundu maria mahiuhitie ngwatiro thiini wa bururi uyu na ni maundu ma uteti muno tukiambiriria na uhoro wigi kuhagurwo kwa Mheshimiwa Anne Waiguru. Konya ni ukuririkana riria twari nawe no kugwetwo kwa gwetagwo county assembly ni mathire na mbere na makihagura Governor Anne Waiguru na agitwarwo mbere ya kamiti. Na riu muthenya wa ira Governor Anne Waiguru ni aroririe senators makorwo makihonokia uhoro wigi karia yake ya kiuteti haria aroiga ati uhoro wigi kuhagurwo gwake ti mahitia maria akite no ni maundu mangi ma kiuteti. Akiaria mbere ya kamiti ino ya amemba 11 Waiguru ni arogire mathina make maumanite na kunyita mbaru handshake gatagati ga President Uhuru Muigai wa Kenyatta na mutongoria wa uregani Raila Odinga na ndeto iria yarehire BBI. Kuringana na Mheshimiwa Anne Waiguru ni aratariria ati maundu mamwe ma bururi maria makoretwo meciria-ini ciake na uhoro wigie kugayana kwa mbeca thiini wa thirikari nene kuri counties ni ndeto ikoretwo igithinia makiria andu amwe especially amwe maumite kuria mwena wa Kirinyaga. Honorable senators murugamo wakwa ni ati ni ngiite na thu nyingi muno angi aria mena uge munene makiria na ningi ni undu uria utumite ngorwo ngiukirirwo makiria kuria mwena wa Kirinyaga niguo governor arerire kamiti ino. Reke twambiririe na tuguthie ikinya gwa ikinya. Waiguru aroiga kuhagurwo kwake ti uhoro wigie mathina maria mekikite thiini wa kaunti ya Kirinyaga ni BBI na kunyita mbaru handshake. Ngwiciria ni minyonyo Waiguru enayo tondu ni nawe na andu othe a bururi uyu ni turagire na mweke ti wa kuigua maundu maria marekeka Kirinyaga County Assembly kundu tutatendaga. Turareherwo muthenya birigici TV ni kuma rucini nginya hwaini maundu mau turamathikiriria ithui enyewe na ithui na ngoro citu no menye witu ore tuko mundu ari naguo ore evaluate urorora kana uhoro ucio ni wa kusingizio kana uhoro wama. I can tell you maundu maria County Assembly ya Kirinyaga iraria ni maundu mena lot of weight na ndio atukire surprise muno kuona njogu ati governor Waiguru ni akurehe mbica ati kana mekuruta as evidence ati mbica ati ni mari itari handu ha produce passport iria huragwo muhuri uguo aigadi I traveled on this day tado ndenge henania bararehe passport maundu mangi flimsy ona we utagubatara guthie ukwate ukowe judge kayo wakiri kana iki maundu mangi flimsy injira kuga ati it is not BBI na ti uhoro wa handshake Waiguru maundu maria mara ara accusagirwo ni County Assembly ni maundu mara igwikire mena lot of weight na ndiamenya committee ya Senate ni kurora maundu mau and I want to hope ati matigukorwo me bias tado mahitia ni metwo mahitia siasa cietu siasa
na reke ngwire Njogu gwiciria andu aria mathondekire katiba ni monete wega muno na makona Senate niyo the best body ya kuhota gutatua mathina mau ma county na kuhota kurora kana governor wa impeach as opposed to a court of law tondu kiria gituma tumire meke uguo ngikara mwiciria uhoro ucio niyo yeteriri no senators ne mari meciria moteti na ndi moy senators ne mekuhota kurora maundu both watho-ini na both na uhoro wigi siasa tondu twari horo wa kindu gitagwo procurement mundu no hote ku exonerate with governor ugete we tuwe procurement officer na hii andu mekire procurement tuwe na wendu citaga bodi ya evaluation ndakim no mundu senator ni akwata kumenya atiriri governor ni ari influence thini wa maundu mau na no ahote kuga higwiko evaluation rayo kana no ahote kuga no go sit bodi neyo kana ki nigetha ahote go satisfy uria we akwenda haria kuonera kindu koguo it is good that senator tindi kuhota kura maundu mau na ingihoya maundu mau marorwo with the merit that menacio na tutikaijiria maundu mauteti uguo iguru aragiria kuga atiri tatu hau gutiri BBI hau gutiki ni mahitia monekete na mararehirwo turathikiriria ithuothe na turerorera muthenya birigisi turaigua maundu maria athitangirwo na gwiciria nikio muthenya wa ira wa kiri Ndegwa muhoro Ndegwa Njiru uria urugamirire county assembly thiini wa Twitter ni aratrendaga andu makimugathiriria makiri especially kegwira ndu Njogu Ndegwa Njiru ni murata wakwa muno na twanakoro nake mundu maijuri kai Ndegwa Njiru ni ari a lot of experience kwa thini maundu megi senate Ndegwa Njiru ari kuo hingo ya Wabora urikane niwe wathire igoti no atumire Wabora acoke Ndegwa Njiru no amurwagira kuma senate na nginya nowe wacokire agithii igoti-ini na ni watumirwo Wabora acoke ari kuo timu nene ira yari baba yao though to me there was a lot of politics no horo na ni nyingi acokire mwana kirugamirira Kirinyaga County Assembly he's a lawyer who is doing very well ni mundu munini na ni areka wega muno but I can tell you they wa maundu mau kuri andu maraputire their careers on the line one mundu ta Ndegwa Njiru thaici ni agukorwo wakiri we iguru muno murata wakwa ndite muno muthuri wa ani mubi wa iguru wakiri we gatu bururi-ini uyu ndi aronekire na a lot of emotions na athire go put career yake on the line na kabangire thire mutumia wake governor wa iguru mawakiri mangi as opposed to guthi kurehe equivoke emotions yake ndi na mutigai handu he gake watho-ini na kinda uria gitio kiria koragwo hetwo to me odo ngirora ngenda-ini ni kirathire thi kidogo na kugwa ngirakirite areke mawakiri maria mangi marute wira ucio atiga kuivoke emotions ya kuonania tari undu personal na Ndegwa Njiru nake ndona profile yake tuge kwi maundu maingi mara transpire gikaro-ini kiu haya he afisa umwe uroririe ciuria arakura ritho iria rero uguo niguo witness akoragwo maundu marari maritu makiria no karatathio gaka na ngathĩti ĩno ya People Daily iroiga ati maundu megie maafisa eri onake uyu umwe ngũgweta ni aratrendaga Pauline Kamau na uria na niwe wari former personal assistant wa Governor Anne Waiguru na Wine Gĩchĩra andu aya nio maroiga ati maundu mao kana activities nicio ikuhagura kana igutuma Anne Waiguru athie na mbere kuratuika ati kamiti ya Senate ni rerirwo Pauline niwe wari common denominator kana gukorwo handu hothe tenda yaheanagwo na kugatuika tondu ari personal assistant wa Governor Waiguru no nginya akorwo ni gutindikwo atindikagwo kamiti ino ya memba 11 ningi ni rerirwo ati Waiguru niwe watindikiriire nigetha mundu gwitwo Pauline na mundu gwitwo Gĩchĩra maingire thiini wa kamiti ya tenders ona ningi gukorwo makitindikiriria nigetha kambuni ici ikorwo ikiheo tenda ya mbeca nyingi makiria Pauline Kimani na Wine Gĩchĩra na Wine Gĩchĩra ari advisor a political advisor wa Mheshimiwa Waiguru na kio ungi ari Pauline Kimani ari personal assistant nio mari kamiti-ini iria ciheanaga tenda the funniest thing ni ati ugira mundu ta Pauline Kimani you know this ni ndu gikwira fiu maundu Waiguru arerwo ni mama Pauline Kimani abetie okoro PA wake personal assistant ona makijira thirikari ni personal assistant wake acoka nigetha aijire ahota kuijira evaluation committee-ini atuo director no rikana to become a director no nginya okorwo the minimum qualification ni gukorwo na degree Irene Kimani Ndamiri na ni atuo director ya muhenjira ya kuingira evaluation committee-ini kuria tenda ciothe iratindikirwo na nigetha atware interest ya governor in my judgment uguo niguo injuga koguo Njogu hau ni ndu uroneka fiu hakoneka ucio ni ndu wabangitwo na ni ndu Waiguru wabangite na ni ndu
common denominator yo niyo ironeka tender-ini ciothe uguo ni kuonania mundu wari PA wake na mundu wari political advisor no nginya njikorwo uri areka serve interest cia munene wake. Na Mheshimiwa Iguru ni aragwetire muno na ni aracokagira ati ni kuri andu megatu akuma Kirinyaga na nja Kirinyaga aria maramuhura kiuteti. Ni urona ta tondu ni tuonete makorwo magucania kiasi mutaratara uyu utanahituka na PS Karanja Kibisho na thutha-ini MCAs aria marahagorire Waititu makoneka magithie micemanio iria Mheshimiwa Karanja Kibisho athiuruka kuria no wone ta hena interference kuma kuri Mheshimiwa Karanja Kibisho kana guoko gwake uhoro-ini wigie kuhagurwo kwa Anne Waiguru. Ndijuga hatire na ndijuga ni hari no ndijuga ni atiriri hihi guoko gwake no ku accelerate process iyo no ni mahitia meho mara accelerate tondu korwo ndari na mahitia dio kiria magi ndangirenda kindu angirahota gutindikiriria o ikorwo guoko gwake kweho that is no tondu hena mahitia maingi makurite maitho taru bicere ya paintiru ya thiftari cia Kirinyaga how on earth jogu ungioda health facility that for ihingu atu we you don't care duramaka maisa madu Akirinyaga maisa madu ukaoda handu ha wandike madagitari mangi handu ha ongerera equipment ukaoda thiftari higo health centers 34. How on earth do you do that? No nginya ukorwo wi mundu thuiri andu no nginya ukorwo wi mundu tamakaga no nginya ukorwo wi mundu utari ngoro ya andu hihi ni undu wa ukorwo riu wendo wari athina na ndu ndungihota gukua andu no ritu ko ni njuga atiriri mahitia make to a big extent mo mukinyeti hau mukinyeti no ndikane Waiguru turaria kuma woberere kunya kuma history yake bese NYS ni ciathire nginya muthi gutiri mundu no muru wohwo nije no cio ni athie Kirinyaga nije no igwa maundu mau na mo haria makinyete koguo ni ngwiciria hakwa ni njiurio ona hena guoho kungi mahitia make nimo maramwamba ona mundu urenda kumutindika akagia na kindu gia gutindika tondu ena mahitio riri no ngwiciria largely ungirora ma MCA ma Kirinyaga taru uria waigaga enjwo na igete akenjwo hingo maka impeach Waiguru menya njwire ri ikarangite ndi ya hingo ya Kibisho agithi kuhingura project uguo ni kuga bara yo ni mambitite ndeke ngwire njogu ndu umwe kire gitumaga governor na this ino ndio guo ko topic ru ya guo ko kiario niki kiratuma kuge na fallout ya governors na MCAs tondu na gwika ni atiriri mundu wothe governor muteti uwe and it's good governor on a professional akwe muteti nigetha akahota kumenya haria manginyitanira na MCAs na haria mangiumanirwo governors era menda gutumira ward administrators muno ku identify projects ya ward whereas kwina mundu muthure ku uria waherwo confidence ni andu akamu sideline ekage maundu eikai ucio matitwaranaga wega na MCs and no advise governors MCA tondu no thuritwo in as much as role yake ni oversight na ki it is good again tondu no represent andu okamaheaga preference ya ku identify projects iria cirathini andu o ward as opposed to gutumira andu angi in as much as them waka oversight ukigana relationship jaga muno na MCA in terms of identify project in terms of roll out project tondu nao ndo ya ndoito jogu matimenyaga roles cia kana uria watho define horo wa MCA moya atiriri baguthuririo marehere bara baguthuririo marehere mai horo ucio tugaga horo wa oversight andu akawaida matimenyaga rikuguo ni wega governor uka involvaga MCA zaku ukiroll out project na ndo kwaga conflict kuria guothe nyonaga taru kuria kundu ta Naikuru kundu ta kundu kuingi governors era mararuta wira wega na MCAs ndo korwo ati ni mara agree on projects ira mekurani na ukona ni kwaga conflict. Ririkana turathie na mbere na kurora ngatheti ya People Daily na ni ndakorwo ndagutariria ati ngatheti ino ya People Daily no ikorwo igigukinyira hau uri kugerera njira yaku ya thimu na ni kuhura *550*4# *550*4# warikia gwika uguo ngatheti ino iragukira no ciringi 10 gutire kwiyandikithia gutire app ku download kana kuthira data asha no kuhura *550*4# he ciugo Mheshimiwa Anne Waiguru arahuthirire ciegie aikari a Kirinyaga riria ararikagia submissions ciake kana gwitetera aroiga ati I forgive you and say to you as I close in the words of the great American female poet Maya Angelou, Kirinyaga people nimekuriganirwo uria mwoigire no matikariganirwo ona nimekuriganirwo uria mwekire no matikariganirwo uria mwatumire maigue ona ningi ona macio mothe mekikite
ndamuohera aroiga ohoro wigie andu akuma na nja makihuthirwo ni atongoria a guku gwitu ni marehete thoni ona ningi giconoko guku gwitu mucii Kirinyaga na ndiguhoya ati agutikanetekirio ndeto ino icokere ringi. That means Waiguru nioya andu othe a Kirinyaga na kuga ni mekuriganirwo uria moigire ona uria mwekire no matikariganirwo uria mwatumire ithwe aikari a Kirinyaga makoro magieka kira. Ni urona tare ciugo thaka muno araguthirire gukorwo akigeria kuonia Senate committee no ati Kirinyaga yothe ithutha wake. Ekejuga tiri mundu tahau Waiguru arari ona ni no gwijuga uguo no njugo njigeria kuga but gwire Kirinyaga ni tukoretwo tukiona ma TV ni ona tugathoma magatheti-ini tugathikiria radio-ini andu a Kirinyaga makiaria wenyewe. Ndajogure kegure undu umwe korwo ni rutete wira urakwariria we mwenyewe antu ona kundu nginya andu mundu agithie kweherio giti na kegure undu umwe njogu governors aije mageragia kurutwo last time ni the last regime ogra aije ao ni macokire matemptetwo kurutwo no magicoka niki tondu mariririo ni wira wao ogra mundu ta Mwangi wa Iria ogra mundu ta Kivutha Kibwana ogra Chepkun ore andu acio mageretie kurutwo mekirwo attempt ya kurutwo assemblies igire ciaremirwo tondu raia ni okaga kwariria governor wao tondu governor ni ahota kuorania ati kiria ni ndirathurirwo ni wira wakwa na ni kwenda marenda gwitongia wenyewe through ku intimidate na Kim. No, Waiguru has got nothing to show. Ti wira uramwaririria tiwe mwenyewe kuhota kwiyaririria as in we ndari na kindu angiorania korwo Waiguru ni arutite wira korwo mathibitari mau tumarerwo ni ukoja na ndere cirite ndia gwikania atiriri in defense ya uhoro wa thibitari ni ndia ciragia ndia kurehe mundu ugukana mbica cia thibitari thaka thibitari njega uria makirutite wira mwega naki no ru ndari na kindu gia kumwaririria kindu kirarehe no mbica cia Itali ati ndiari Itali na ndiraga kuraria passport kugurege juge andu a Kirinyaga ni ungijuria tondu ni thikagiriirie na ngatuiria na ngona andu a Kirinyaga matire behind Waiguru. A big percentage ya andu a Kirinyaga matire behind Waiguru. That one I can tell you for a fact. Kenya maundu kahinda-ini gaka maroya mwerekera wa kiuteti ona ningi no ukorwo wina mahitia no tondu wina arata kuria maundu-ini megie uteti ukahonokio. Ni urona Senate fiu na riria gukorwo tondu kamiti ni gucokereria ikare keri yandike riboti na kame ana Senate ni gucoka wikie kura. Ni urona ta ngeithi handshake iguteithiriria uhoro wigie gucokia Waiguru giturwa-ini na angikorwo Waiguru ni agucoka giturwa-ini repercussion maumirira megukorwo atia uhoro-ini wigie kurwa na ungumania na mwathanire mwega. Ndigwiciria korwo ni reke njuge undu umwe and I can tell you this for a fact ni ngoretwo Senate yo hingo ya baba yao na ndathikiria ngiona political influences ni koragwo kuo na ni kuri maundu madeterminaga outcome ya undu na ndukaraherie mundu atwirwo ati cases icio ingi ati marurire impartially ni kuri forces ithirikagiria maundu. There is a likelihood that ni kuri forces gutindikiriria Senate salvage kana save Waiguru hii ni murugamo wa BBI ka handshake na maundu mau. That is a possibility. Na kugithio guo okay ndekegwo ni two things would happen. One scenario one ni riri Senate egithie exonerate Waiguru na yuge ndenda mahitia na athie na mbere go service governor. Undu uria gukorwo ku ni ati tondu andu ni mareroire na marathikiriria muthenya Firigici uhoro wa mahitia maria Waiguru ekite ngoro cia andu ni gukorwo ijanjite menye ni kuri kindu gitagwo ngoro cia andu ni gukorwo ijanjite Waiguru na ni gukorwo ciwe ni guilty no angeexonerate na ero ndenda mahitia bara ya corruption bururi yo ndi guteka different direction andu ni mekuona ta bara yo ta itari serious na andu ni mekuona ati hita ona hingora wa governor itu aigatagwo ni ndu wa murugamo wake wa gisiasa koguo bara ya corruption ikwambia ku define na we wa murengo riku wa gisiasa. Senate scenario 2 egithie yo find Waiguru guilty charged na yuge ne heragite kia governor that to me tondu andu ingi ni moy ngoro-ini ciao tondu horo wa Waiguru ni horo andu mararutia kuma kunene kuma kwa NYS ginya haha kinyite koguo andu ingi ni machanjite Waiguru guilty ngoro-ini ciao. Senate give find guilty as charged nego kugena a bit of confidence kwe Kenyans ati bara ya ungumania is on track na mundu ni arika mahitia na kainuka ni ndu wa mahitia make. So those two scenarios will play kurigara ni nani ndone ndiona ya mo save
we will have lost this barrier ya corruption. Neto kwaga kuoneka ta turi andu genuine. And it's going to be very difficult kwa iguru nginya we mwenye Kirinyaga guthie gwathana. I don't see scenario ati uria taru tohoro tonona andu ma exonerated no kona andu magirwo ri andu maigireirio hau akagererio nginya angihonokio ro nyende adie tau ni ahonokio na iga andu Kirinyaga me thutha wake athie Kirogoya town ngari iguru akikenera akioya moko iguru akiuga ati ni mandu Kirinyaga ndahonokio ni Senate na ijue murai thutha wakwa tuone kana bare we tuone kana ni mogwara iga andu Kirinyaga ni genuine kana me thutha wake turore kana ni magakona support ni akona support ya andu acio na njira nguhi wa iguru aingira wabici tukiuga nguo yake ina maroro ona gikorwo ti undu uri wa ndari atwaro igoti-ini no horo wigie kashfa ya NYS na macindanaga na Mheshimiwa Martha Karua uria uthiite magoti-ini mothe akiregana na guthurwo na Mheshimiwa Anne Waiguru. Ndeto ino aikia akura na ni ndironire nginya kurari gwikwo maandamano kuria mwena wa Kirinyaga. Ndirona aikia kura ni ithuĩ tukoragwo na gathina ati mundu ni witu kana ni wa kiama gitu kana ni aranyita mbaru ng'ania tugakorwo tukimuthura na nikio uronaga nginya kurari na miario thiini wa social media kuria kurerwo Kirinyaga mupambane na hali yenyu ni nyinyi mlimchagua. Jogu andu itu ni mari njira nyingi muno cia guthura andu na nigukinya handu tondu ni kurikana hingo yo Waiguru atindikwo gwatuika ni muici ni kina andu Kirinyaga machi make choice machuga ucio muici ucio rerwo ni muici no tukwenda koguo rani muici koguo also joining gukimera mapamane na hali yao but no njire andu itu ni korona ujurio ni twagwo no guthie level ingi ya tugithura atongoria itu ati mundu wothe wanatuika involved kana mundu wothe wanagwetanio no horo wigie corruption umenye ni ruri baki rititiga kumienda ini ere baki riana zuna riana kuda baki uguo itiga kumera kuguo ndongi expect mundu ati riakinya handu ati runi athera na kuguo ndo muhe giti na ni aguthi na mbere na guthera ku na na gwetinario na gukumio na ndui kuguo ni njeciria korwo andu itu ndo macenjie tugie na kindu gitwa paradigm shift in terms of retro raga tongoria tukimathura tutige guthura andu no ndu wa maundu mega maine na kiuteti kana maundu mega maine na mundu mrengo riku kana ura support ki tukathura mundu tukamuthuthuria urutu wira wake kana kana tugaya na confidence nake based on qualifications yake based on rutuwira wake na past yake ya kuria anaruta wira na uria ana deliver higo no tukao tuteithite as opposed to kuthia ukagia na political tsunamis ugakinya handu ukagia na mrengo andu makaigiria maekate naki twarora kundu nginya andu mareganire na which is we have seen that kundu ona kiama kiria ruling ta higo twai na Jubilee kana higo Jubilee yari na na ushindano mkubwa yende ndio maraigania meguthurwo naki andu makaregana mundu ona magathura mundu independent no akora mundu ucio ndia mateithie ona Kirinyaga yo senator ona independent. That's what I'm saying. That is what I'm saying. Koguo ni wega ona na mundu ati we popular ndio wa kiama andu makarora mundu ucio hana atia bas. Haya nituguthii na mbere guikiria no tondu igoti ria muingi tini rirari thondekire ni igoti rituraga horia muingi na igoti ria muingi ni rirari seneti-ini although dinona murugamiriri kana wakiri wa igoti ria muingi we niwe igoti ria muingi ni ngwenda kuigwa woni waku wigie ndeto ino kana Waiguru ainuke kana agicoke wabici Waiguru ainuke kana acoke wabici ni Juma ni agugwikirira kiuria kiu na thutha-ini ucio ni ngukorwo ngirora mawoni maku megie uhoro wigie kuhagurwo kwa Mheshimiwa Anne Mumbi Waiguru wa Kamotho ni tuguikiria na tugicokereria no ni tugukorwo tukirora maundu megie guthondekwo gwa ciama cia uteti my friend Karungo Thang'wa ni national leader organizing secretary wa kiama gia utungata kiama gia service party kia Mheshimiwa Mwangi wa Kĩnjũrĩ ngukorwo ngigutaririo ona ningiri national chairman angikorwo ni ndetekirire kugerera gacira kau ni ngukwira ni kiama kiari kiao reke twikirie ni tugucokereria thutha wa kahinda gatari haraihu.